tũrutaga viruses na viruses maita maingĩ nĩ tũhotaga kweheria. Harĩ na kĩheo ndĩrakũneanĩire. Kĩheo? Nĩwe ũraneanire? All this time yakeno yothe ũtũire ũwĩle mwe na ndũngĩnjĩra. Governor atwĩrire tũtikere anybody. Ũngĩndora hana anybody ni? Sesheni ya iNooro TV. Gathashia mwanya mwiroreri wa iNooro TV ni gutikira kuntania na ithuĩ thĩinĩ wa matemo ma mohoro ma thaa 10 ningi guthomera rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyuto. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ rori magĩkĩra barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kikuyu. Kũratuĩka kũrĩ na wongerereku wa andũ arĩa marakuĩra barabara-inĩ, aikari magĩkuruhania kwaga kwaramio kwa barabara ĩno ya Westlands gũthiĩ Kamandũra na mĩtino ĩno. Charles Gĩkunga wa Kariuki niwe wina riboti ĩno. Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege, kwaga kũrĩkio gwa tabarĩra ya kwaramio barabara nene ya kuma Kĩrũngiĩ gũthiĩ Kamandũra Limuru nĩkuo gũcũngĩrĩire mĩtino mĩingĩ kũhuanĩka, kũrĩa athii a magũrũ maragũthwo na gũkuruhana mĩtino-inĩ ya barabara, na mũtino wa aramithi ũkĩongerera ithabu rĩa arĩa makuĩrĩire barabara-inĩ ĩno. Road markings, rubble strips, barriers where they are required, and therefore the drivers and the pedestrians who are intending to cross over this road, they should do so with precaution. More or so, they should take the privilege. We have put our traffic officers there who are trying to direct and who are trying to guide on how to cross safely. And the moment our officer gives directive, it is good that they should obey. Kũringana na arĩa mararĩho mũtino ũyũ ũkĩhuanĩka, arĩ erĩ a nyina ũmwe marakĩraga barabara harĩa hathondeketwo nĩ mũingĩ harĩ ha gũkĩra, no maragũthwo nĩ rori ya mwene kandarathi na marakua hau hau. Fortunately, when they were crossing the road, they moved from the outer lane, the middle lane and the inner lane. This is where they were met by a lorry, a tipper. Unfortunately, there was a bit of confusion because when the lady and the child were trying to evade the lorry, and the lorry did its best to evade these two. Unfortunately, they came crashing. We lost them. Rĩu ahũthĩria barabara ĩno marahoya thirikari kwamba kũrĩkia tabarĩra ya kwaramia barabara ĩno. Mwene kandarathi atigire atarĩkĩtie ndaraca cia gũkĩrĩra na magũrũ na barabara ciarĩ eherero ona kana thitĩnji cia matatũ. Kaya nĩ ũndũ wa andũ kũgũthwo barabara nĩ mekĩrire bumps hau no itirĩ marũri ma kuonania, koguo nacio kaingĩ nĩ igũthagũthaga mũno tondũ hatirĩ rũri rwa kuonania. Mĩrĩ ya aya erĩ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Thogoto Kikuyu, gũkũ borithi magĩkorwo marĩ cemba barabara-inĩ ĩno, kuona gũkoretwo na mĩtino ĩrahuanĩka mahinda kwa mahinda ya rori kũgwa ona kana mĩhatĩkano kumana na kwaga kũrĩkio kwa ndaraca cia macemanĩrio ma matũũra manene ta Gĩtarũ, Sambezi, Rironi na Kamandũra. Tondũ rĩu ĩno nĩ a major highway. Now, as long as there's an interchange, that means andũ mena accessibility ya area ĩyo. Koguo ona andũ arĩa makĩte manyũmba ma gũkomborithia gũkũ, andũ arĩa mahingũrĩte biacara, mokĩte makĩmenyaga accessibility ya haha. It's very easy. Marĩkie haha Westlands to Rironi
nigetha thina o tweherere riu macoke manjiririe rironi to Mau Summit tondu nio plan Hando-inĩ ha iNooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Team. MCA wa Kanyanya-inĩ Grace Nduta hamwe na ekwirwo angĩ atatũ nĩ marekereirio na bodi ya ciringi milioni 1 o mũndũ kana mbeca baribari ciringi 300,000 oro ũmwe. Marĩ mbere ya mũcirithania Caroline Nyaguthi Mugo wa igoti rĩa Milimani, anacio mathitĩtwo gwikinyagia mbere ya abithaa ũrĩa ũramathuthuria rita rĩmwe o kiumia rĩrĩ cira ũkagũtwo tarĩki 17 mweri ũkĩte wa gatandatũ. Anaya na arĩa marigitanĩtio na gĩcanjama gĩa kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimburi na muoroto wa kugiria ndagaikio ngono nĩ maabitha a ũgitĩri mwena wa thitango ũhoete kwamba kũhingira Nduta kwa ihinda rĩa thikũ 14 ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere gũkũ makĩũria ekwĩrwo acio angĩ atatũ mahingiro kwa ihinda rĩa thikũ 15. Tugithina mbere ni ati President William Ruto augite thirikari ni igithĩtie ciringi bilioni 4 kuhura njeki biacara iria ikoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria kuhotithia rũhonge rũu kunyita itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa arĩa maigithagia hũgũrũrũ-inĩ cia iria kaunti-inĩ ya Homa Bay, aigĩte thirikari ni kũgacĩrithia ũkui wa maĩ. Ndeto ĩrĩa ĩhũrĩtwo njeki ni mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Here in Lake Victoria, fish cages becomes the next step. I'm very happy that already we have 50 units of fish cages, 54. We are in the process of procuring another 55 so that we can expand opportunities for production, commercial production here in Lake Victoria. We have identified the blue economy as one of the areas that we have huge potential. It is contributing only 0.4% to our GDP, when it can actually contribute maybe 6-7 times what it is contributing at the moment. We do not see any reason why our fishermen should be harassed in the waters. We need to come up with an agreement that these waters can be exploited generally. In the Indian Ocean, you've got Koreans, Japanese coming to fish in our waters here, and there's nothing we're doing about it. Why should Kenyan fishermen be harassed when they just cross the border here? And let us then also agree with Uganda so that we know exactly where the border is. Ugandans have brought in Marines in the lake, harassing our fishermen. We should also have Marine in the lake. Atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Embu maigĩte nĩ megũthatia mĩbango o yothe ya kũgirĩrĩria kana kũnyũrũria mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa wĩrĩgĩrĩire gũtabania mũcemanio wa kwarĩria ciĩgiĩ ũgitĩri taũni-inĩ ya Embu. Icera-inĩ rĩake rĩrĩa tugithii na mbere nĩ atĩ icera rĩake rĩroka rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũkoretwo ũkĩambatĩra mwaho wa atongoria a Embu makĩhĩta matigũkorwo makĩnyitana na aya angĩ makiuga nĩ megũkorwo makĩnyitana na mwaho ũcio ũngĩ. Julius Karithi wa Mũnene nĩ na riboti ĩno. Thutha wa mukayo wa onjoria taũni-inĩ ya Embu na matũra marĩa marigicĩirie kumana na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia gũkua ũgitĩri, kĩrĩro kĩa onjoria nĩ gĩkinyĩire matũ ma mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa rĩu warire mũcemanio wa kwarĩrĩria ũgitĩri wa mwena ũcio thutha wa matuka gũkorwo magĩbunjwo nĩ ekinaĩ arĩa methaĩte indo cia mamilioni ma mbeca. Usalama wa hii town umeadhiri biashara yetu sana, na sio yetu pekee, umeadhiri biashara za watu wengi. Na hii town biashara zote zimeshikamana kiasi kwamba ukiadhiri moja umeadhiri karibu zote. Usalama wetu hata kubeba usiku umekuwa umeadhirika. Kwa hivyo ninashukuru sana the Deputy President kwa kuja kusikia kilio chetu. Ninamshukuru sana kwa sababu ninajua atatuacha na suluhisho. Ona kĩrĩro gĩkĩ gĩkinyagira matũ ma mũnini wa President
Kuriona wagagu wa Ngai hagutumuka hindi ya mucemanio wake kurumirira njikaikano cia kiuteti ngwataniro ya atwarithia a nduthi mwena ucio makiuga nimamukirite riboti cia andu marenda guthararia mucemanio uyu na kuna ati yuraga ikiaga matigwitikira ndeto ino ihanike kuona niyo magirikaga makiririra ugitiri wa hotoma. Koguo wangikora we uregwa ta kwongiuka kuthukia mucemanio kana kwi mundu kuvere matano kana magana mairi tutute arive ni mundu twaruga matandu wa boda boda nigetha twetikania ati andu acio marathukangiria nduka to nio tukuaga ni mavuthu kuvota kuruta wira wao tonage andu agukua. Kama utakuja kuadhiri shout down the president, the deputy president, we shall take you as one of the people that are causing insecurity in this town. Kwa sababu kama wakati tunaletewa suluhisho, you are not part of it, then you are part of the problem and we will deal with you like you are the problem. Ndakaigua kimaka nioke guku ni gwitu na akorwo aroka guku guturehera maundu megie usalama ithuĩ tumwelcomete muno nigetha oke atuonia atwire atiriri thina witu wa kuiywo kibikibi to nituyitwo kibikibi muno ina period kana kahinda ka mieri iri nituyitwo kibikibi makiria ma 20. Atwarithia a nduthi maroria muingi wikare na thayu na kwaga gwitikira gutokoyanio ndoro-ini ya uteti uria ugumiire gicigo kia irathiro ria kirima. Tuyava kumunyita njara na tuye tutiragwagwa mwana uyu niwe tuturiganitie na akiava akivituka thiete gwake avitukagira wa ava Embu koguo twauga muthenya wa muthenya tumunyita njara nigetha turetere matunda na tutumucokagirie ngatho nigetha na tutukegucaga twi mucie. Kindiki acirete guku riri urugari wa giciga kia uteti mwena uyu uthiete na mbere na kwambatira ndugamano-ini hiyo iri yetirirwo ya githurano kinini kia mbere ya rugongo riri mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua na mbuto yake matarona na ikuhi na thirikari ya Kenya Kwanza. Girifotera iNooro TV jitagwo Julius Karaithi wa munene. Thikoni ni tu thutha wa iNooro TV kumurika kigiriko kia arimi a mucere mwena wa Mwea Kirinyaga magitetia kwaga kugura mucere wao ni thirikari riu ministry ya urimi yugite ni kugura mucere ucio wothe kuhitukira ndumiriri ya ruhonge rwa thuguri rwa kivururi KNTC. Thirikari ni kugura mucere wa makiria ma tani 5,000 uria urumitwo ni arimi makiria ma 8,500 mwena wa Mwea na matura maria marigiciirie uria ukagurwo na shiringi milioni 500 uria ukarihwo mweri-ini umwe. Boni wa thuku ni woto haririirie riboti ino. Leu arimi a mucere thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga mena gitumi gia gukena thutha wa thirikari kwanira ati ni gukorwo ikigura mucere uria ukoretwo ukomete thito-ini cia thaiti ya mucere ya Mwea. O ni kumana na mucere wa arimi wa kimera kia mwaka muhetuku gukorwo ukomete guku. Kuringana na muikariri giti wa thaiti na Muriuki Ndege, mucere metric tani 5,000 na iria ni makunia 50,000 ni ikoretwo ikomete guku na kuri arimi makoretwo na wagagu wa kuria mucere uyu uguthie. We are aware that yes, we cannot feed the nation. As the country, we cannot feed the nation, even when we consider all the production within Mwea and other areas. So this one, for now, our worry or our concern was, like as of now, we were supposed to have paid the farmer by May. We are heading to June. And then another worry is that what we have, we already in the field. And this goes to the government. We appreciate that we have the river dam. With the river dam, the aim of the river dam was to increase production. Thirikari kwetukira ruhonge rwa KNTC ni oiranire gukorwo ikigura mucere uyu kuona ati ni undu yajitie hindi ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta na kuria mucere waguragwo wothe. Mine is just to encourage farmers to join the circle. We increase our production and KNTC is assuring them of a market. KNTC picks up this rice and markets it to government institutions. So we are here to assure you that we'll get orders, you mill the rice and we'll offtake it and market it on behalf of the government. And we know that this society has over 8,500 members. We want to assure them that the rice that is available will all be bought by Kenya National Trading Corporation and that payments will be due as per the agreement with the corporation and they will be without undue delay so that farmers get a fair return of their investment. Mweri-ini wa gatano niguo arimi matanyite kurihwo mucere uria mareheta guku ruhonge rwa KNTC rukirutira mukana aria marathukia mucere.
We have also noticed concerns raised by the society, and we also know this could be true, that there are few unscrupulous traders who could be packaging rice, imported rice, to make it look like the basmati rice or the pishori rice that we have in Mwea. We will be cracking down on this to ensure that you package rice to present what you actually have imported, so that you do not give unfair competition to our rice farmers. Gikiro kinene kia mucere ukoretwo ukigurwo kuma nja wa bururi ni thirikari, noguo mucere wa Mwea ugatiganirio. Handu-ini ha iNooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na hau niho tugukorwo tugikira gaturumo matemo ma mohoro ma thaa 10 mangi na njira ndaya ni wona ciehanda wega thaa 1 thina mbere na kwirorera iNooro TV. Rĩtwa rĩakwa ni Wakarura wa Nyuto.